Thĩinĩ wa nyũmba ici cia ũrĩmi mwena wa Ndenderu kaunti-inĩ ya Kiambu, ũrĩithi wa ngi mũthemba wa Black Soldier ũtũmĩte cikorwo cirĩ kĩgucĩrĩrio kĩa mwanya makĩria gatagatĩ-inĩ ka arĩmi a mahiũ arĩa maroiga atĩ ngi ona angĩkorwo cikuruhanagio na gĩko, gĩkĩ nĩ gĩko kĩna kĩrathimo, umithio na baita. Ngirĩ ũkũgũra igunyũ, ũkũgũra gĩkĩ kĩgunyũ gĩkĩ ũtware mũgũnda-inĩ waku, hĩndĩ ĩyo nĩ wambĩte ũgaka na ũgaconsider kũrĩa ũgũkorwo ũkĩhera irio, na to nginya wanjĩrĩrie kũrĩa igũrũ mũno, no wanjĩrĩrie gũkũ thĩ, mĩtũngi, iraĩ iria njatũkangu, kĩrĩa kĩngĩoneka hakuhĩ nawe. Ngi ici ciambagĩrĩria cirĩ matumbĩ, cigacoka cigatuĩka igunyũ, na thutha ũcio cikaringa marũngo matiganĩte, nginya cikagimara, onacio cikambĩrĩria kũrekia matumbĩ macio, thabarĩ ĩrĩa yoyaga o thikũ nini. Ciatuĩka igunyũ, ngi ici nĩrĩo ciambagĩrĩria kũheo mũtukanio wa mbembe na ngano, na irio ici cikaraga cigĩcanjagio o ũrĩa ngi ĩraringa marũngo matiganĩte ma gũkũra, na citukanagio na njĩra itiganĩte, kaingĩ cikĩhũthĩra irio cia kĩmerera. Na ngi ĩno tũkĩmĩrĩma-rĩ, tũrarĩma ngi ĩno ĩrĩ ya gũtũhe protein nĩ ũndũ wa irio cia mahiũ marĩa tũrarĩithia mĩgũnda-inĩ itũ, nĩgetha tũhote kũrehe thogora wa irio thĩ, nĩkĩo kĩratũma tũingĩrĩre ũrĩmi ũyũ, tondũ nĩ ũrĩmi ũtagũkorwo hihi wĩna goro mũno, na nĩ ũkũhe protein ya kiwango kĩa igũrũ, ũtakũhũthĩra mbeca nyingĩ mũno. Ngi ici cikaraga cihithĩtwo handũ citangĩgucĩrĩria nyoni, na ũrugarĩ ũtangĩkĩra digirii 35 ũrĩa ũbataranagia nĩguo cikũre na ihenya. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga tũrĩmĩre thĩinĩ wa greenhouse nĩgetha tũkahota gũkorwo tũkĩiga temperatures iria ciagĩrĩire, tondũ ngi ona wona tũkĩmĩiga-rĩ, harĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo he temperatures iria ĩthrivaga kana ĩgeka wega, ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo handũ hena ũrugarĩ mũingĩ mũno kana handũ hena heho mũno. Koguo wĩna structure ta ĩno-rĩ, nĩ ũhotaga gũkorwo ũkĩmĩ-contain na temperature ĩrĩa yagĩrĩire. Iria cirakũra cicokaga gũtigithũkanio na iria ingĩ na njĩra ya gũcungwo. Iria citarakũra cigethagwo na gũtuĩka irio cia mahiũ. Waruta fertilizer yaku nĩ watigwo na igunyũ icio gũcoka ũcihe irio rĩngĩ, nĩgetha cithiĩ rĩu cigĩkinyaga stages kana tuge kiwango cithia igĩkũraga, nĩgetha rĩu ũgĩkinyie mũico gĩtuĩke ngirĩ, no nginya ũikare ũgĩkĩheaga irio. Ũrĩkĩrutaga kĩanina irio ici ũgagĩcunga, ũkeheria fertilizer, ũgakĩhe irio rĩngĩ, na hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩkinya harĩa mũico nĩyo twĩtaga pupa, that is kĩu nĩkĩo ũkuoya ũingĩrie kũndũ twĩtaga love cage, nĩ kanyũmba ũkorwo ũthondekete ga kũiga ngi icio. Mũgũnda ũyũ ũrutaga tani 2 cia ngi cirĩ ikĩro-inĩ cia igunyũ o mweri. O kiro ya igunyũ yumaga gatagatĩ ga ciringi 130 na ciringi 150. Kĩgunyũ kĩu ũmithĩtie kiro ĩmwe nĩ ũkũgũrĩrwo hihi na ciringi kuma 120, hihi ũcio nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrendia na ciĩ nyingĩ, nĩ ũkwendia nginya hihi 140, 150 kũringana na thoko yaku ũrĩa ihana. Na ũngĩkĩendia kĩharĩa ĩrĩa twĩtire nĩ lavire, ũkĩenderia mũndũ wa gũthiĩ kwanjĩrĩria ũrĩmi, nĩ ũkwendia nginya ciringi 2,000 kiro ĩmwe. Kũringana na ũira wa arĩmi aingĩ, igunyũ ici nĩcio cirahe mahiũ mao protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Wahĩtũkia kĩndũ ta wiki 2 nĩ ũgũkorwo ũkĩgetha, na wagetha gĩ stage ya gũkorwo gĩgĩkũhe protein, na protein ĩno-rĩ no ĩkorwo we nĩ ũrahũthĩra mũgũnda gwaku, no ũkĩmĩona na bei ya thĩ. Igunyũ iria cirakũra ciambagia gũcenjia rangi, cigatuĩka njirũ kana cia gĩtĩri, na cicokaga cikarigoya kwa ihinda, na thutha-inĩ ũcio cikaringa ngerwa ya mũico na gũtuĩka ngi rĩrĩa cithamagĩrio mũciĩ-inĩ wacio mwerũ. The different stages of the cycle of the larvae, and then we've got from Insta 1 to Insta 6. So Insta 6 is the last stage whereby we collect that. It's blackish in color, dormant. That is what we collect it for continuation of the cycle. Mũciĩ ũyũ mwerũ wa ngi ũkoragwo na ũrĩrĩ, rũtara na mahuti ma mwanya, na ũrugarĩ gũkũ no wa bata nĩguo cihote gũciarithania. Wona wamĩikia hau nĩ ũkũmĩkĩrĩra kĩnjuge kĩndũ
no njugire nä kä ndå kä ranunga å ru tå mä ta smelly kä ndå o gä othe å ngä hota gå thondeka gä korwo gä kä ruta må rukä å tarä mwega må no rä nä kä hotaga kå gucä rä ria ngi na ngi ä yo yoka rä hau nä ho å gå korwo å mä igä ire tå nyamå twä taga eggs kana nä tatuo tå tray harä a ngi ici cigå ka irekerie nä getha å hote we gå korwo å kä oya matumbä macio na nä getha rä u å hote gå korwo å gä ka gå thiä na mbere kwa må gå nda waku. Mĩrĩngĩti ĩrĩa ĩrĩ nyũmba-inĩ ici cia ngi ĩkoragwo ĩrĩ ya gũciteithĩrĩria kũnyua maĩ citegũtũngwo nĩ mũtino o wothe. Mũgũnda ũyũ no ũkoragwo na itharaita rĩa mwanya rĩa kũgucĩrĩria ngi harĩa ciagĩrĩire kũrekeria matumbĩ na mũtaratara ũkambĩrĩria o rĩngĩ wa gũciarithia rũru rwerũ rwa ngi. At the end of the day, ni ukora wina kigunyũ kiu kiumithie, wina kigunyũ kiu gitari kiumithie, wina matumbĩ ona ndingĩenda kũgweta bei tondu megoro, matumbĩ megoro muno na nikio ona andu aingi maoptaga kwanjĩrĩria na kũgũra larvae ni more affordable than hindi ranjĩrĩria na matumbĩ. No na thoko ya matumbĩ kuo, ũguo hindi wina matumbĩ rĩ wina grams cigana ũna rĩ wina ngiri njega we. Arĩmi makoretwo makĩhũthĩra mũtu wa thamaki na mboco cia soya gwethera mahiũ mao protein, no rĩu ũrĩmi wa ngi ici ũkĩte kũhorohia gĩtangĩko kĩrĩa makoretwo makĩgerera mangĩgaciona na thogora ũrĩ igũrũ wa thamaki na soya. Na njuge ya kua ngi ĩyo no ikoragwo bado ina faida tutimiteaga ni heagwo nguku ni thianagirio na irio cia ngurwe na ikoragwo very rich in calcium uguo ngurwe ciaku we murimi wa ngurwe ni ngurwe ni ikoragwo na thina wa iron na calcium ngurwe yaku iraciara ri umihete indo ta icio ri ni ukorwo umiteithĩtie muno uguo thiini wa urimi wa igunyũ ri nuona gutire kindu turate kuma kigunyũ nginya hindi ĩrĩa yakua yothe ni faida. Kahinda-inĩ gaka mũgũnda ũyũ wandĩkĩte andũ 10 na no ũkoragwo na ũtana wa gũtambia ũgĩ ũyũ kũrĩ mũrĩmi o wothe ũrenda kũũtabanĩria mũgũnda-inĩ wake. Nĩ mahĩtia mũno ningĩ ũthiĩ ũgũre kĩgunyũ ndũĩ ũrĩa kĩheagwo irio ndũĩ gĩikara thikũ cigana gĩgũka gĩkue kana gĩũke gĩtuĩke ngi na ndũrĩ ũrakĩiga harĩa kĩagĩrĩire ũguo ũkaugaga ngi ũrĩmi wa ngi ti mwega kana kĩ no na nguga atĩrĩ mũthũngũ igire atĩrĩrĩ if you think education is expensive try ignorance. Oguo it's very important that get trained ugie na mundu gukuruta nigetha ukianjiriria wanjiririe haria hagiri. Ngiribotera Inooro TV kuma Ndenderu kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Waweru wa Nyambura.